Ukire mwega mwiroreri wa Kikuyu Online Media ni na nikagitwo DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi antukirikite gwikorwo tugicamanitie na mutumia wa Gabriel Njuguna. Endelea anza tu. Sawa. Ukire mwega mwiroreri wa Kikuyu Online Media ni na nikagitwo DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi tukirikite gwikorwo tugicamanitie na mutumia wa Gabriel Njuguna uri agithikirwo thaa 9 cia utuku na muthenya wa umuthi ri ni agikorwo akihurukio wega twina mutumia wake haha uri akioikaine ta Josephine agwikorwo agitutariria atiriri tugikinyite haha atia. Karibu sana Josephine. Amari twajitagwo Josephine wa Mbui wa Njuguna. Muthuri wakwa ni akuire mweri 3 mweri wa 3 akua ndierirwo na gikinya kuoyo na gitwarwo mosari ria ndokire guku kuria muthuri wakwa akuite na koyo ate itariho manjirire ati ti mwiri twarendetie ati ni nguka tukayane ruracio kuma hau na ni ndoire ikinya to ni ndaigua ni twakirema no turiri ngithie ngioya kutuda na ngiambiria makinya ni getha ngihinge mwiri to gwagithikana guite kumenya ria ndathire kuhinga mwiri na ngioya kutuda ri mamenya ni ndagira ri ni mathikire muthuri wakwa yani ndagira kutuda ni tondu wa muthuri wakwa guthi kugutuku riu riria ndagirire kutuda na guikinya muthuri ni tukuthikuria ri process icio ciothe nicio tukigerete nao ni mageretie gutengerania nani tondu ndaigua no marakinyumia uhoro wa gutuda thutha na nie ndokire ngigera igoti-ini ngigera utheri-ini ndire njira ngerete ya na thutha ona imwe ngiuka watho kiuga ndaciriire igoti gatundu namba 3 na nirio reigire thikuririo muthuri wakwa na nigetha ngamuthike na njira ira yagirire tondu muthuri ucio wakwa agithikitwo utuku na athikitwo na murengeti ndari na ithanduku na wabici iyo athire no yamenyire kura ithanduku ria umire tondu agithikwo ndari na ithanduku no ria maiguire ne twamenya matire na ithanduku makigura ithanduku na makimwikira tondu na ithanduku riu ritirari na gicicio na mbere ona karima no tuonete uria kaigana na tiri uria wahana tiri no wa iguru mundu ndangirigwo ni tiri wa nathi na riu riria riothe ngoretwo ngithie ni makoretwo ona makingia twarie uma ni tondu ndathi kuri uyu akanjira ugu tondu ucio wa thutha ndirathire kuri we anjirire ucio wina waheirwo value permit niwe wina kibande na tiwe woete muthuri wakwa kuratuika ni ekumurehe kuma kirimba ni ekurehe value permit kuma kirima Mbogo ngoria atiriri mundu angikorwo ni anditangwo ni thirikari ri niwe wagireire guthi kurora hau athitangeirwo kana ni thirikari yagireire kumwita yugage ndiramuona sabici yakwa gutirari uhoro wa kibande kia muthuri wakwa gutire na nie ndirona wa kunjitire ndirona kihoto giakwa kuguo na riu ni ndiracaya tondu maundu mothe kana ni death certificate ndingiho itari na kibande kuguo na riu no ngwenda na riu thirikari indeithiririe injitire mundu ucio nie injitirie kibande na nigetha nyone kihoto gia muthuri wakwa ni tondu ni ngwenda death certificate na no ndihuthira akorwo ni mugunda ona akorwo ni kindu ta mugunda nie mugunda ndiretia mundu na ndire na wira wa kuga ati tubicane na mundu ni tondu mugunda ucio ndathika muthuri wakwa nie ndinamuthika kwa mundu tondu kuri arenjete irima gwi gwake kana ruthanju ruria agirire ni kurima nie niguo ndirathikuria muthuri wakwa ndamuthika haria he hakwa haria he gathanju gakwa na niho thikite mwana wakwa kuguo nie na nie ni ngwenda toria ome kwa baba ona nie niguo ngwenda kihoto giakwa gikinyirwo njitirio kibande giakwa njokerio kibande giakwa moko-ini na nie tondu he handu eandikite ati ni wakwa nie ti murio wakwa nie ndari na mwanake umwe na ni akuire na ndimuthikite yo guku njitirio kibande giakwa nie ndugame tondu ndi mutumia ona ndokire ngimukora ndi munini koguo hatiri handu arugamite yani ndugamite nake tondu ti wakwa ati ni tuikara nyumba imwe tucire nake kungigakinya rita kiria kiragaywo tukagayana ta ihe cia muci ucio tondu nie ndi kihi giaku tondu ndire muithi turi kuhika hikite koguo ni ndirenda thirikari tondu kuria ndathie ukerwo thie guku na mawabici macio ri nema ne maitu me hau ni undu witu na ithuĩ twĩ hau ni undu wao wabici icio twetirio nie njetirio kibande giakwa ndigwatire kibande kia muthuri wakwa tondu ni kuri watho na nikio itoire watho moko-ini tondu na kurunda ningi akimurundire kana njugi nundirwo ndi mutunye nie anjokerie kibande giakwa kia muthuri wakwa tondu kibande kia muthuri wakwa ikarite nakio etao ti murio wakwa nie ndire mutumia wake kibande gia muthuri wakwa araikara nakio na njira iriku hatire mutumia ukite akahinga mathiko nigetha muthuri wakwa thikwo utuku na nie ni ndoririe andu aria twari nao haha hindi we mwari haria ngimwera angikorwo muthuri wakwa na mutumia nie ndiregete oke tugayane indo na tuke tucire muthuri witu athikwo muthenya tugayane indo ngicoka ngioria kana muthuri wakwa mwana aciarite thutha uyu nigetha ekwo DNA tuthike baba wao tucoke tugayane indo ciake riu nie kihoto giakwa ni ngwenda nginyirirwo ni tondu nie na kungidererwo thie ta riu ri cira ucio rari gatundu igoti-ini riu ndaigua ningi anga ni na kuni theko ni ona kumwe ndikui riu ngakioria atiri mundu ena maithori ri
agĩrĩire kũrĩrĩra ciande-inĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ njũĩ mũndũ agĩrĩire kũrĩrĩra ciande-inĩ cia Ngai, no gũkũ mũhuro wa riũa tũrũagĩrĩra ciande-inĩ cia thirikari. Na ĩkorwo twatonya kuo mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ ndegũkĩiguo rĩ, tũkũrora kũ ta atumia ndigwa na ciana cia ndigwa na cia ngoriai twĩ moko-inĩ mau. Mamu nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, o rita rĩa mbere nĩ makĩrĩ na burial permit, hihi burial permit ĩyo nũ wamahete? Niĩ ũrĩa wamahete niĩ ndiũĩ nũ wamaheire. Niĩ ndiũĩ tondũ maũndũ mao mothe mekire ũtukũ, tondũ mũthuri wakwa akua atwarirwo hĩndĩ hau nĩguo atwarirwo mũthenya ithaa rĩa thaa 11. No ũhoro rĩu wa burial permit yaheanirwo kũ? Ũhoro gwathire atĩa niĩ ndingĩkwĩra ũrĩa gwathire. Kuma hau niĩ ndirĩ ũndũ njũĩ, tondũ rĩrĩa ndathiaga tũikare thĩ nĩgetha tũcire ũhoro wa gũthikana itarĩ na mbara, tondũ niĩ ndiokĩte na mbara. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndamenye, maũndũ mothe makwa marokĩte nduma. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagatha Ngai tondũ nĩ atũma tũthike yu na twaruta mwĩrĩ wa mũthuri wakwa na twathika wega na gũtarĩ na haro. Rĩu niĩ ũrĩa ingiuga nĩ ndona itũra rĩteithĩthĩtio nĩ Ngai, nĩ tondũ na rĩrĩa ndĩrokĩte gũkũ niĩ ndirĩ ndĩna kana kamwe tu na onako gatikĩrĩ wĩra. Rĩrĩa tũrakinyĩrĩra gũcokanĩrĩra, anake acio maraigaga niĩ ndaruta 50, maracokanĩrĩra maragũra mahu, maracokanĩrĩra maragũra nyeni, maracokanĩrĩra maragũra mũtu. Rĩu ningĩ kũrakinya nĩ cukari maragũra, mararutaga mũndũ rĩngĩ 50, rĩngĩ kĩbaũ kĩrĩa mũndũ enakĩo, nginya maraigania mbia cia cukari. Na atumia gũkũ nĩ atumia magegania tondũ mathiĩte nyũmba, mũndũ akaruta mũkebe wa mbembe na mũkebe wa mboco. Niĩ nĩ ndĩraigua tu ndirĩ na ciugo, o tiga njuge Ngai amarathime nĩ ũrĩa mandirĩrĩire, tondũ korwo atumia a itũra rĩrĩ nĩ marathinĩkania na andũ a itũra rĩrĩ, ũira wa ma ona gũtingĩagĩa na riri na tũtingĩona nginya tũmaĩ twa kũnyua. Na nĩ watwĩra atĩ mũndũ ũyũ nĩwe wĩna gĩbandĩ kĩa mũthuri waku, hihi gĩbandĩ gĩkĩ gwakinyire atĩa nginya gwĩtuĩka atĩ nĩwe wĩnakĩo? Kĩbandĩ gĩkĩ nĩwe wĩnakĩo na hatirĩ na nganja, tondũ nĩwe woire mũthuri wakwa na akĩmũtwara nginya mocarĩ, na mocarĩ ndirĩ ndona mũndũ akĩigua atarĩ kĩbandĩ. Na hihi akinya kũrĩa, we nĩ wathire kũrĩa mocarĩ? Niĩ ndingĩathire mocarĩ tondũ ona ndiũĩ kũrĩa mũigĩte, ndakĩnjaragĩria njĩre nĩ tũtwarane mũthuri waku ndĩmũtwarire kũna, ona ndendaga kũnyona, niĩ ndaingĩrire nyũmba akiuma. Hĩndĩ ĩrĩa aigire ti mũirĩtu ekwendetie akiuma, na nginya cabi nĩwe warĩ nacio. Koguo kila kitu ona ndĩrokire ndĩrakora niĩ nyũmba ĩhana kĩharo, ona gũtingĩrwo nĩ kũndũ kũrĩa kwagĩa mũtumia, tondũ nĩ kũndũ ngĩrahũrĩire mũbira, ona rĩu kũrĩ ũguo kĩberi. Koguo indo ciothe nĩ cioetwo? Gas na TV na indo ingĩ cia nyũmba iria itakĩo kiugo ta mbeca oete kũ ciarĩ cigana, no nĩ ndaiguĩte nĩ endia mĩguna yatuĩtwo kũu nja. Rĩu niĩ hau nĩho njũĩ. Na rĩu mwĩrori no yũrie atĩrĩrĩ, mũthuri waku kĩhumo gĩa gĩkuũ gĩake rĩ, nĩ ndwari kana nĩkĩ? Rĩu niĩ hau rĩ thĩinĩ naguo ngoro hau no njage kuga, tondũ hau reke ndige kuga, tweterere Ngai. Haya, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, inyuĩ burial permit yanyu rĩ, mũrutĩte mwena ũrĩkũ? Ithuĩ burial permit itũ ti ĩraimire, tũraheirwo kũgerera through court order, nĩguo niĩ ndĩraheirwo burial permit. Nĩ tondũ ona ũcio rĩrĩa aigĩte nĩ egũka tondũ enayo nĩgetha ĩno atĩ ĩkanjwo rĩ, araigire baimĩte kĩrĩma Mbogo, no ũndũ ũrĩa ũramakirie niĩ ndĩrakinyĩte thaa 2 na ndĩretwo nginya thaa 5. No rĩrĩa ndĩrerwo atĩ nĩ egũikũrũkia kĩbandĩ rĩ, niĩ ndinamuona, no twaikaranga wabici ĩyo no ndĩrandĩkĩirwo burial permit. Koguo kũrarĩ na burial permit maita merĩ? Rĩu niĩ ndiũĩ kana yake ndĩracokirie kana ndanacokia, no kwama na kĩhoto rĩ, niĩ nĩ ndĩraimire wabici ona kĩ na burial permit. Na twĩgũkũ mathiko-inĩ rĩ, nĩ twakĩigua atĩ he court order yagĩkorwo ĩgĩkiuma ĩrĩa yuma ĩrũgamie ũhoro wa mathiko. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, angĩkorwo kwĩna court order ya gũkiuga atĩ mathiko marũgamio rĩ, hihi mangĩkĩgĩra court order ya gũgĩthikũria mwĩrĩ gũgũthiĩte? Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, hau thirikari ĩndeithĩrĩrie nĩ tondũ ũngĩthikũria mwĩrĩ angĩkorwo nĩ ũthikĩte mwĩrĩ kwa mũndũ na njĩra ya mahĩtia. Niĩ kũu ndathikana ndirĩ na njĩra ya mahĩtia ndatũmĩra, tondũ nĩ kwa baba wa mũthuri wakwa. Mũthuri wetagwo Stanley Kaboi Mũtigairĩ, na nĩkuo niĩ ndathika mũthuri wakwa. Koguo gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa gũthikũria mwĩrĩ wa mũthuri wakwa, tondũ niĩ nĩ mũthuri wakwa ndathika na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ndinamũthika ũtukũ ta ũrĩa mamũthikire ũtukũ, ndamũthika mũthenya, ndamũruta KU mũthenya, gũtirĩ kũndũ ndagera, na indo iria ciothe ndetio KU ciothe ndaigĩrĩra metha-inĩ. Koguo gũtirĩ ũndũ tweka wohinga. Koguo ndirona ta ndĩna kĩũria kĩngĩ, no gũkorirwo arĩa tũkĩrĩ nao haha, he mũndũ wĩna kĩũria. Niĩ ndĩna kĩũria, kaĩ mũtaikaranagia na mũthuri waku, mũtiraikaranagia nake hĩndĩ ĩno agĩũka kũhurũka? Niĩ mũthuri wakwa agĩũka kũhurũka, gũtirĩ wĩra ũtarĩ obu kana rũtha. Niĩ mũthuri wakwa kwa ndagĩka ĩno nĩ ngwaria uma njuge ndirarĩ kuo. No ona itararĩ kuo, niĩ mũthuri wakwa ta rĩu ona nyũmba iria ci gwitũ nĩwe wakĩte. Niĩ mwana wakwa nginya ona andũ nĩ moĩ ona kwa thimũ no ithi gwa Safaricom. Mwana mbere mũthuri ateithagio
kwĩ mwana nĩ nyina kana akanyararithio kwĩ mwana nĩ nyina. Koguo niĩ mwana wakwa nĩ ndĩmuonetie tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai atĩ e baba wao, noguo nĩguo atũrĩte ĩkĩte. Ndikĩũĩ kana he mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria. Ũkoretwo ũgĩikara kwa ihinda rĩigana atĩa gũkũ? Nĩ wahikĩte tene kana nĩ Niĩ gũkũ ndahikĩte 1978 ngĩoya ibandĩ iria ciaheagwo atumia cia mbere 1979. Nĩguo niĩ ndoire kĩbandĩ gĩakwa kĩa mbere. Koguo niĩ mũthuri wakwa ti kĩbandĩ arokire agarũra kana aranjoithia. Niĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndoire. hau gĩbandĩ-inĩ wĩtanĩtio nake? Njetanĩtio nake. Mwana wakwa akua nĩkuo thikĩte. Na mwanake ũcio nake etagwo Peter Kaboi Njũgũna. Mũirĩtu wakwa etagwo Emma Wanjirũ Njũgũna na niĩ njetagwo Josephine Wambui Njũgũna. Rĩu koguo kĩbandĩ gĩakwa na gĩa ciana ciakwa nĩ kĩa baba wao. Rĩu we ũkĩona nĩ ta kĩ mũngĩkorwo rĩngĩ nĩ kĩ mũrorania gũkinya nginya ta? Niĩ ndiĩ kĩa tũrorania nake tondũ gũtirĩ kĩndũ tũnyitanĩire nake niĩ. Aca. Ndiĩ ngĩhĩngĩthĩ ta mũgũnda ũguo. Ti mũgũnda rĩngĩ mũrorania. Rĩu mũgũnda angĩkorwo nĩ tũrorania niĩ ngĩkiuga niĩ hakwa ndikiũĩ kana nĩ mũgũnda kana ti mũgũnda tondũ mũgũnda niĩ ndingĩmwĩtia tondũ tiwe baba witũ. Mũgũnda akorwo nĩ gwĩtia nĩ ũrĩa othe ihĩ igoka tũtuĩke nĩ tũregayana mũgũnda wa baba na niĩ ngaĩrwo ho. No rĩu tondũ nĩ manyonia matirĩ na mbica njega na niĩ no ngaĩre thirikari kana ĩgakorwo ikinya rĩmwe niĩ ndutĩrwo ũyũ wakwa. Thirikari ĩrũgame na niĩ ndutĩrwo wakwa. Na tokorwo mũndũ no yũria atĩrĩrĩ, mũthuri waku agĩũka kũhurũka hihi nĩ augĩte harĩa agũthikwo kana? Mũthuri wakwa niĩ ndaigĩte harĩa gũthikwo tondũ rĩngĩ mũndũ akĩmenyaga nĩ arakua. Rĩu nĩ harĩa ũngĩkorwo wĩna mũgũnda waku kana mbembe ciaku na nĩ ũhandĩte mũgũnda. Mũndũ athiaga mũgũnda ũgatema mbembe ĩrĩa ũrenda kana ũrenda kũrutia rũgongo kana ũrenda kũrutia kĩanda tondũ mũgũnda nĩ waku no harĩa ũngĩenda kuuna mbembe yaku. Gatĩra ka mũthuri nĩ korwo ararĩ mũrwaru nĩguo ahurũke. Hau nĩ uga ndakwaria ũhoro ũcio. Tũtigire hau. Na angĩkorwo hatikĩrĩ na mũndũ ũkĩrĩ na kĩũria kĩngĩ ndĩhota tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mwĩroreri ngũririkanie tũkiuma na mũtumia wa Gabriel Njũgũna ũrĩa agĩkoretwo agĩthikĩtwo ũtukũ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩkorwo agĩthikwo na njĩra ĩrĩa njega na tũkiuma na mũtumia wake akĩũĩkaine ta Josephine. O rĩngĩ mwĩroreri wa Kikuyu Online Media ndagĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩteretanga na mũirĩtu wa Gabriel Njũgũna ũrĩa akĩũĩkaine ta Emma. Nĩ agũgĩkorwo agĩtũtarĩria gathabarĩ gaka gagĩkoretwo gakĩhana atĩa ũrĩa agĩkorwo agĩkĩnyita ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ gĩa baba wao na process ĩyo yothe agĩkorwo agĩtũtarĩria. Karibu sana. Asante sana. Marĩtwa njĩtagwo Emma Wanjirũ Njũgũna na niĩ nĩ ndĩrateithagia baba witũ na nĩ ndaiguire ũru mũno nĩ kuma kĩhoto gĩa kũmũthika. Kaira tũkinye hau rĩ hihi no tũtarĩrie we ndũmĩrĩri yĩgiĩ gĩkuũ gĩa baba wanyu rĩ wamenyitire wĩkũ na wĩkire atĩa thutha ũcio? Niĩ ndahũrĩirwo nĩ njirani thimũ ngĩrwo baba nĩ atwarwo thibitarĩ no mũtwari wa mocarĩ nĩ amenyete baba ndarĩ ho. Rĩu magĩthiĩ nĩguo oririo akinya thibitarĩ kũrĩa athire akĩrwo ware mũthuri ũyũ na nĩ tũĩ bamĩrĩ kaĩ bamĩrĩ yake ĩkwa amũrehe arĩ we. Kiuga ĩĩ niĩ ngũmũrehaga thibitarĩ ahorera njĩra no nĩ amenyete ona akĩmuoya nyũmba nĩ mũkuo akĩmuoya hau akuĩrĩire nĩ mũkuo. Tondũ rĩu nĩguo twerwo nĩ majirani baba nĩ akua tũkĩgĩa na ikinya rĩa gũka rĩu gũkũ mũciĩ. Tuoka mũciĩ makĩambia gũtwarĩria ũru. Matwarĩria ũru mami witũ akĩrakara akiuga ndegũikara handũ aracinũrwo. Niĩ ngĩikara nyũmba tũgĩbanga bajeti matikũnyonia ũndũ. Twabanga bajeti nĩguo manginyirie nginya bara kũnyumagaria kũnyonia hatirĩ na ũndũ. Ndagĩka nini kwĩ mũthenya wa Friday gũgĩkia Saturday nĩguo ndahũrĩirwo nĩ mũndũ thimũ ngĩrwo Gacirũ nĩwe baba wanyu nĩ mũthike. Ngiuga ĩhĩ mathiko to makiuga maratũraga maigaga nĩ ma Tuesday. Ngiuga aca ti mũthike mathiko nĩ kerĩ. Nĩguo nderirwo ĩhĩ ũkawone handũ kahũa-inĩ haronekana hakahandwo mũtharaba. Niĩ ona niĩ ngĩenda ona niĩ thirikari ĩnjethere kĩhoto gĩakwa tondũ ona korwo nĩ baba waigĩte nĩ arenda gũthikwo ũtukũ nĩ ingĩerirwo njũke ona niĩ njikie tĩri heo kĩhoto kĩa baba witũ ngorwo na kĩhoto kĩa baba witũ ta mũciari wake. Rĩu ndiarekirwo thiĩ nginya mocarĩ na ndiarekirwo nginya ndĩmuone ndiarekirwo nĩ atendi nginya mathiko mau mathikanaga ũtukũ. Rĩu ona niĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ngĩhinyĩrĩrio nĩguo mũno tondũ ona thaa ici bado matirĩ maratiga gũteng'erania na ithuĩ. Okorwo nĩ ta ngasi ta ĩyo yarĩ kũu nyũmba nĩ ndagũrĩte ndĩratũraga ndĩmũtũmagĩra ũteithio ona arwara nĩ ndĩramũrũraga ona gũka nĩ ndĩrokaga. No rĩu harakinyire nĩ gũkua maraiga nginya matitũĩ na mami witũ. Rĩu mahĩtia makwa ingĩũria thirikari
ĩingĩrĩre kĩhoto gĩakwa tondũ niĩ mahĩtia ma mami na niĩ na nĩ baba niĩ ndirĩ ndona mũndũ aratigithanio na ithe. Na tokorwo mũndũ no yũria atĩrĩrĩ, we ũreciria kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe gũtuĩka atĩ nĩ athikwo ũtukũ, maũndũ ma gũgĩtuĩka atĩ mũtikũkuruhanio ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathiko rĩ, ũrona tarĩ kĩrĩkũ? Niĩ no njugire nĩ kũmena na kũira hamwe na kũnyarara tondũ baba witũ ti gũkiuga ena mburoti tũrarũĩra, ti gũkiuga ena makari tũrarũĩra tondũ nĩmo magĩtũmaga mathiko marũgamio. Rĩu niĩ hau ndĩrona tarĩ nginya rũmena. Na tokorwo no tũtarĩrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwaiguire atĩ nĩ athikwo ũtukũ rĩ, nĩ mwathire kũmumbũria? Nĩ tuoire makinya marĩa magĩrĩire gwa thirikari, tũgĩthiĩ Gatũndũ, andũ acio magĩtwo moke maige nĩkĩ gĩatũma meke gĩko kĩu gĩa gũthika baba ũtukũ. Ithuĩ tũgĩtinda Gatũndũ na mami, tũgĩbuata sheria ũrĩa twakĩrĩtwo tweterere nginya ũndũ wa ndagĩka ũyũ woneke. Gũkĩgĩa na mũcemanio mũciĩ, mũciĩ agĩtwo akĩũrio kana nĩ oĩ ũhoro ũyũ, akĩambia kuga ndoĩ, no atũmire thigari ciũke irore kana ũguo kũratuĩka baba nĩ mumbũrie, no nĩ maheni aragia tondũ baba OCS nĩ okĩte na akona nginya baba harĩa athikĩtwo nginya ena kĩmũrengeti na ndarĩ nginya ithandũkũ. Koguo OCS ambire agĩũka rita rĩa mbere, akiumbũrio akĩonekana ena ithandũkũ, ndarĩ na ithandũkũ pole, akĩonekana ena mũrengeti, arabu ningĩ magĩcoka rĩngĩ. Macoka rĩngĩ nĩguo rĩu twakorire ena ithandũkũ, ona irima ũrĩa rĩenjetwo rĩa mbere tiguo rĩarĩ thutha-inĩ, tondũ merwo nginya marangĩre mwĩrĩ ũcio nĩ mairigire hau na mabati, koguo nĩ kuonania he kĩndũ kĩahithagwo. Ona andũ nĩ maraiga aitũra mũrengeti ũcio marutire maũcinĩte hau mũgũnda-inĩ. Rĩu koguo nani no njĩkĩre ũhoro ũcio nĩ wa ma na no njĩkĩre mũkonde tondũ nginya mbica nĩ ciakĩoirwo. Na rĩu ngũrie rĩu thaa ici nĩ mwagĩkorwo mũgĩthika baba wanyu, na kũrakĩrĩkana atĩ gũkĩrĩ na court order ĩragĩkorwo ĩgĩkiuma kana he court order ĩgũkiumĩte ya kũrũgamia mathiko. Hihi andũ arĩa mangĩgĩcoka igoti-inĩ makĩgĩire court order ĩngĩ ya gũgĩkorwo mwĩrĩ ũgĩthikũrio rĩ, inyuĩ mwĩ ta bamĩrĩ mũgwĩka atĩa? Tũtikũigua tũkenete rĩu hau no thirikari ĩngĩrĩire tondũ ithuĩ tũgerete makinya marĩa magĩrĩire, nao nĩ maraigĩte nĩ mekwenda postmortem. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, haha mathika baba no ũtukũ rĩ, ko hena postmortem yao mendaga gwĩka rĩ, mangĩekĩte hĩndĩ ĩyo makĩmũthika. No rĩrĩa tũmũthikire na ithuĩ twagera njĩra ũrĩa twerĩtwo na tũgabuata sheria cia igoti-inĩ, nĩguo maroka kũingĩrĩra kuga nĩ marenda gwĩka postmortem. Koguo rĩu ithuĩ tũgerete njĩra ĩrĩa ĩ ya ma, o rĩu mareka ũndũ na gũkira magĩtũticagĩra tondũ postmortem ko nĩ mendaga mangĩekĩte matathikĩte baba. Rĩu tũkĩmwĩkithia niĩ ndĩrarĩ na ũira tondũ niĩ nĩ ndamwĩkithirie. Inyuĩ mwĩ ta bamĩrĩ nĩ mwĩkĩte postmortem? Nĩ twĩkĩte ona marũa twĩnamo. Na hihi maumĩrĩra ma postmortem do you mind gũshare na andũ kana? I'm not yet. Oh, you are not ready. Koguo we wauga gũgĩtuĩka atĩ nĩ akumbũrio mũgwĩka atĩa haswa? Ithuĩ rĩu tũtirĩ na ũhoti tũngĩka no thirikari ĩngĩrĩire. Koguo ndikĩũĩ kana kwĩna mũndũ wĩna kĩũria kĩngĩ kũrĩ arĩa tũkĩrĩ nao haha ũguo, na angĩkorwo gũtikĩrĩ rĩ, mwĩroreri tũkiuma na Emma ũrĩa nĩ mũirĩtu wa mũtigaire Gabriel Njũgũna, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwakĩrĩkia gũgĩkorwo tũkĩmũthika rita rĩa gatatũ thutha wake gũgĩtuĩka atĩ nĩ agĩthikĩtwo ũtukũ thaa 9 na family ndĩakĩmenyete, no rĩu ũmũthĩ family makĩmũthika ũrĩa gũkĩagĩrĩire, na ndĩragĩkĩigua atĩ gũkĩrĩ na ũhoro wa court order. Ũhoro ũcio wothe nĩtũgũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũkĩũbuatĩrĩra nĩguo ũrĩa maũndũ magũgĩkorwo makĩyumĩria tũgĩtigĩrĩre atĩ we wĩ hau nĩ wagĩkorwo ũkĩmamũkĩra.